Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Samueli, mũgwanja, kamwari ka ĩmwe nginya ga ithano, ka inyanya B nginya 12, ga 14 A na ga 16. Na rĩrĩ, Mũthamaki Daudi aakorirũo atũũrĩte nyũmba-inĩ yake, nake mwathani agĩkorũo amũgitĩire kuuma gwĩ thũ ciake ciothe. Mũthamaki akĩĩra mũnabii Nathani atĩrĩ, Ta rora wone atĩ rĩu ndĩraikara nyũmba yakĩtwo na mĩtarakwa, no ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rĩigĩtwo o hema-inĩ. Nathani akĩmũcokeria atĩrĩ, Ĩka o ta ũrĩa ũreciria gwĩka, nĩ gũkorũo mwathani arĩ hamwe nawe. No rĩrĩ, ũtukũ o ro ũcio mwathani akĩĩra Nathani atĩrĩ, Thiĩ ũkeere ndungata yakwa Daudi atĩrĩ, 'Tiwe ũkũnjakĩra hekarũ ya gũikaraga. Ndakũrutire rũũru-inĩ kũrĩa warĩithagia ng'ondu, ngĩgũtua mũtongoria wa andũ akwa a Isiraeli. Ngoretwo nawe kũrĩa guothe wanathiĩ, Na nĩngũhootanĩire kũrĩ thũ ciaku ciothe, ũkĩĩonagĩra na maitho maku. Nĩngũtũma ũgĩe na igweta o ta atongoria a gũkũ thĩ arĩa njamba mũno. Nĩthuurĩire andũ akwa a Isiraeli handũ, ngamaiga ho nĩgeetha matũũre handũ hao kĩũmbe, na matikanacooke kũhinyĩrĩrio o na rĩ. Kuuma rĩrĩa maatoonyire bũrũri-inĩ ũyũ, matũire matharĩkagĩrwo nĩ thũ, no ũndũ ũyũ ndũgekĩka rĩngĩ. Nĩndakwĩrĩra na ma atĩ, nĩndĩrĩkũgitagĩra kuuma gwĩ thũ ciaku ciothe, na ndũme ũgĩe na njiarwa nyingĩ. Rĩrĩa ũgaakua na ũthikwo mbĩrĩra-inĩ cia maithe maku-rĩ, nĩngatua ũmwe wa ariũ aku mũthamaki, na nĩngatũma ũthamaki wake ũgaacĩre. Na nĩngatuĩka ithe, nake atuĩke mũriũ wakwa. Ndũrĩ hingo ũkaaga njiarwa, na nĩngatũma ũthamaki waku ũtũũre tene na tene. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki gĩgũtũũra kĩrũmĩte tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, Icokia. Ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi, ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi. Mwathani ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi, na ng'anaga hingo ciothe ũrĩa wĩ mwĩhokeku. Nĩnjũĩ atĩ wendo waku ũgũtũũra nginya tene na tene, na wĩhokeku waku nĩ mũrũmu o ta igũrũ. Icokia, Ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi. Nĩndĩkanĩire na mũndũ ũrĩa thuurĩte, nĩnjĩĩrĩire ndungata yakwa Daudi na mwĩhĩtwa ũũ, Njiarwa ciaku igũtũũra ithamakaga, ũthamaki waku ngũũtũũria nginya tene na tene. Icokia, Ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi. Wee nĩwe baba na nowe Ngai wakwa, ngũtũũra ndĩmũtugaga nginya tene na tene, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire nake gĩikarage kĩrũmĩte. Icokia, Ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani, kũrotuĩka ũguo woiga. Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, ĩmwe, 67 nginya 79. Hĩndĩ ĩyo Zakaria ithe wa kaana kau akĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, akĩratha akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa Isiraeli arokumio, tondũ nĩateithĩtie andũ ake akamakũũra. Nĩatũheete mũhonokia mũnene, ũrĩa uumĩte rũciaro-inĩ rwa Daudi ndungata yake, o ta ũrĩa eeranĩire kuuma tene na tũnua twa anabii, atĩ nĩagatũhonokia kuuma kũrĩ thũ ciitũ, na kuuma moko-inĩ ma andũ othe arĩa matũmenete. Nĩoigire atĩ nĩakaiguĩra maithe maitũ tha, na aririkane kĩrĩkanĩro gĩake gĩtheru. Nĩerĩire Ithe witũ Iburahĩmu na mwĩhĩtwa atĩ nĩagatũhonokia kuuma moko-inĩ ma thũ ciitũ, na atwĩtĩkĩrie tũmũtungatagĩre tũtarĩ na guoya, tũrĩ athingu na tũrĩ atheru mbere yake matukũ mothe marĩa tũgũtũũra muoyo. Nawe kaana gaka, nĩũgetagwo mũnabii wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩũgathiĩ mbere ya Mwathani kũmũthondekera njĩra ciake. Ũgathiĩ kwĩra andũ ake atĩ nĩmekũhonokio na ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ngai witũ etha na nĩ mũkirĩrĩria. Nĩagatũma tũthererwo nĩ ũtheri wa ũhonokio, uume igũrũ ũtherere andũ othe arĩa matũũraga nduma-inĩ na kĩĩruru-inĩ gĩa gĩkuũ, na acokie magũrũ maitũ njĩra-inĩ ya thayũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩerĩire Daudi atĩ nĩakahanda na agacĩrithie ũthamaki wake, kĩĩranĩro kĩrĩa gĩatuĩkire giitũ rĩrĩa Ngai aatũmire mũrũwe wa mũmwe oke atũhonokie. Mũthamaki wa thayũ na wa wendo agĩtũtua ciana cia ũthamaki wa Ngai na njĩra ya gũtuohera mehia maitũ. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, reke kanua gaku kaine rwĩmbo rwa kũgana wega wa Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.